Mũrata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ataigende arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imuonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njukũ, wetũragio nĩ mahoya, hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ, bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga, o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akeya ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ, Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imuonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Kĩrĩkanĩro kĩgongona
mũtũgĩrio ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani, nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni, magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja. Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate, bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
tũraithũrana nginya mũthia, tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. No mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ. Angĩmoragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega. No nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndarĩ mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũgũragĩria. Mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Yeah.
nĩ mũndũ mwĩtirogeragia mũndũ ingĩ cina ruo na cia maithori maingĩ ingĩ cia gĩconoko inya mũndũ wake mena na Kenya rara mũno akĩrirĩria akome toro atangĩũkĩra ĩndĩ Ngai we nĩũĩ nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro hihi nĩkĩ kĩanĩragia Ngai nĩonaga nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro ndaririkana nĩkĩ kĩanĩragia wĩhĩndĩ niĩ ndenirwo nĩ mwanake wanjũririe na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra tondũ we arĩ mũthomu mũciari wake agĩũka agĩtũrokera gwitũ akĩnjĩra kuma ũmũthĩ na kana nyone na mũriũ mwanake nake akĩthiga nĩndarerire mũno o nginya niĩ ngĩmena kumbe Ngai we nĩwoĩ ũndũ itamenyaga nĩ ũyũ atĩ tondũ namwendaga Ngai nĩoĩ weti wakwa nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro nĩkĩ kĩanĩragia nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro hihi nĩkĩ kĩanĩragia na nĩũnyitagĩrĩra nĩ thengio nĩ ũtugi ndandĩkĩtwo kũndũ wĩra ndarokaga orocinĩ ngeraga Ngai nĩ wega mũthenya ũmwe nĩ wakĩire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩndabutwo wĩra nĩndarĩrire mũno ona ngĩiyũrwo nĩ ruo na kĩeha kĩingĩ ngoro nderiragĩria o gũkua ngerirĩria thĩno ĩthire ũmũthĩ ũyũ nĩĩriraga nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro nĩkĩ kĩanĩragia nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro nĩkĩ kĩanĩragia wĩhĩndĩ ndarĩ mũrwaru
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai, na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani, na ndina riri wa Ngai witu. Ngakena ni kumenya guku muhuro uyu wa riua twikuo kwa mahinda manyinyi, no twaturia uthingu no theru, mahinda maria maingi tugaturania na Jesu witu, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mwathani arogocwo. Njitagwo Bishop John Githire, na turatungata nawe thiini wa utungata-ini wa mahoya ma hwaini, na tugetikia Ngai witu ari hamwe na ithui. Bwana asifiwe sana. We karibu sana aria mari miena ina yumaga ruhuho thiini wa bururi wa Kenya. Mwe karibu sana aria mari mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganite. Ngai witu amurathime na mwike wega. Mutikae gwitigira na mutikae kumaka. Mutikae kuigua mwina thina, iguai muiganitwo ni wega no tugi wa Ngai. Mutikae kuigua mwina ruo ruondu, iguai mwina thayo na muiganwo ni kiugo kia Ngai. Thino ndiri hindi igututigithiria, thino ndiri hindi ikureka tuikare na thayo, tondu itiaga ni tondu ni yakinyire kwayo ihana mwiri uyu, no roho wa Ngai ndarikitie wira. Wona arikia wira no kugire kugera atheru nigetha tukiinuke. Bwana asifiwe sana. Ngwenda tuheo rwimbo nigetha tuingire mahoya-ini ithuothe o hari uri, na uigue wiganire, na uigue wina thayo, na uigue wina gikeno, na uigue winyihiirie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Tuheo rwimbo, na tuheo rwimbo no utangiigua kieha, no tangirira muno, na nirogwikirwo TV-ini, rwikirwo YouTube-ini, na nigetha tuhote kuingira mahoya-ini, twineane moko-ini ma Ngai, twaririe Ngai o uria mundu eririirie. Ni hari undu ingenda gukuhe hanini. Riri ni ihinda ria gwithara nduma-ini ndumanu. Riri ni ihinda ria gwithara nduma-ini ndumanu, na ni kiugo kihuthu no ni kiugo kiritu. Bwana asifiwe sana. Uguo o mundu ni ethare, wire Ngai aguthare, wire Ngai akuhithe, tondu ni ihinda ria gwithara nduma-ini ndumanu. Bwana asifiwe. Ni ihinda ria kwiima, ni ihinda ria kwiaga, na ni ihinda ria gukinyio ni Ngai ria kunyarara nginya mithenya ria twaciarirwo. Ayubu akiuruthiririo uguo thiini wa ibuku ria Ayubu, akinyarara muthenya uria aciarirwo, akiuruma na akiuthura. Hau kianda-ini tandika into bracket ciugo icio ndakwira, na wandike date ya umuthi, na wandike mathaa. Rekei tuheo rwimbo nigetha twitware mbere ya Ngai. Akuire endaga gutuona
Gethsemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari, uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore, mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Mamunyita mamuana mikana, utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu, nake ucia musirithie akimuria ũrĩ Ngai, nake Jesu akimwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩama, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Ngai tondu ni uri tha nyingi ona ni uri utugi muingi, twagũtĩĩa mũno na twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũnene waku na wĩhokeku waku. Tũtherie tũrĩ athuri a kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, ona tũrĩ athuri a kĩgongona gĩa Theophilus Church na arĩa angĩ othe moimĩranĩtie ngoro nawe. Theria atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ hwaĩ-inĩ ũyũ. Igua tha na ũringwo nĩ tha cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana. Ruo nĩ rũingĩ na mathĩna nĩ maingĩ mũthĩnjĩri mwega.
nduma nĩ nene, Ngai wakwa mwathani wakwa, no we niwe ũtheri wa thĩ. We niwe twĩhokete na niwe ũgũtũtigithũkania na nduma ĩno. Ruo nĩ rũingĩ, no we niwe ũgũtũtigithũkania na ruo rũrũ, Ngai wa igũrũ. Magerio na mathĩna nĩ maingĩ, no we Jesu ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũhotani. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũhotani waku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Mĩnyamaro nĩ mĩingĩ, ona maruo no maingĩ marĩa merekeire kũrekererio thĩ. No nĩ njũĩ we nĩwe Ngai wa Ayubu, Ngai wakwa mwathani wakwa ndwĩtũtiganĩria ona mĩnyamaro yarekererio. Mathĩna nĩ mekũhingũrĩrwo ma mĩthemba mĩingĩ, maruo nĩ mekũhingũrĩrwo ma mĩthemba mĩingĩ. Ngai wakwa thara andũ arĩa marĩ aku, ũtũthare na ũtuonekanĩre ũthamaki-inĩ waku. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tweiga moko-inĩ maku Ngai. Jehova, we niwe twĩrirĩirie mũno, na we niwe tũgũtwarana nawe, na we niwe tũgũtũũra tumbũrĩte. Eheria meciria mathũku thĩinĩ witũ, eheria ũhoro wa itherũ ngoro-inĩ citũ. Jehova, nĩgetha ũmenyithie na ũguũrĩrie andũ aku ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani, Jesu kĩgongona kĩa ma, wĩrĩithĩrie kanitha waku. Nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, tũrĩithia rĩwe no tũmenyerere no tũgitĩre. Isiraeli rĩatongoragio nĩ itu rĩrĩa kwagĩa thĩna. Ithuĩ twĩrirĩirie gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ithuĩ twĩrirĩirie gũtongorio nĩ Roho Mũtatũ Mũtheru, nĩ tondũ nĩ tũrabatara kĩndũ gĩa gũtũtongoria. Na tũtangĩtongorio nĩ Roho Mũtheru nĩ tũkũhĩtia njĩra, na nĩ tũkũũranwo na ũthamaki wa gũtũũra. No Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũtongoria na wĩtĩkĩre gũtũrĩithia na gũtũmenyerera. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, kĩgongona kĩa matu-inĩ, menyerera andũ aku. Tũmenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũmenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twĩiga moko-inĩ maku kwa inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, na tũnyitanĩire na andũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja mathaa matiganĩte. Ngai wakwa mwathani wakwa na mĩthenya ĩtiganĩte. No nĩ twahoya wĩtĩkĩre tũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru. Nduma-inĩ ndumanu, ũru-inĩ mũingĩ, reke tũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku, arĩa othe maragũtungata na mana roho. Ndaneana ndungata yaku Lecho wa Ngarĩ moko-inĩ maku, ndamũhitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha. Reke atongorio nĩ Roho waku Mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Jehova, mũhithie arĩ we ndakae gũkinyĩrĩka nĩ thũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, nĩ wega nĩ tondũ gũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake. Mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Menyerera na ũhithe mũno mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku. Ndũkareke tũkinyĩrĩke nĩ moko ma andũ arĩa mageraga ngero, ndũkareke tuonekane nĩ andũ arĩa monuhaga, na andũ arĩa mambũraga hema cia andũ ihinda rĩtarĩ ikinyu. Twaria kũhithwo nĩwe nĩ tũgũkwĩhoka mũno. Jesu, ndũkareke tũthirĩre nduma-inĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo, ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo, na ndũkareke andũ aku mathirĩre ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo, ona nduma-inĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo. Ti andũ aingĩ marataũkwo na mataũkĩtwo ũhoro wa gũka kwa Mwathani, no Jesu tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩgetha tũtaũkwo ũhoro waku kũgĩra kanitha. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ, mwene hinya. No ruo na mathĩna Jehova twehererie no tũthare.
ndahitha kĩgongona gĩkĩ handũ gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake, na arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio. Twĩtigithũkanĩtie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ũhotani ũrĩa ũhotanaga naguo mbara-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũhotana na njĩra ĩyo. Hinya ũrĩa ũkoragwo naguo gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa na hinya ta ũcio. Ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ ciaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jehova tũririkane no tũhotanĩre. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa metanĩtio na kĩgongona gĩkĩ. Ndeganĩte na roho wa premature death, ngaregana na roho wa wonje, ngaregana na roho wa mĩtino ya barabara, ona ngaregana na roho wa mĩtino ya mĩthemba yothe. Ngamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai wa igũrũ, nĩgetha ũmatungate we no mamenyerere. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga, ũtugi na ũguũrio nĩwe ũheanaga, na we nĩwe ũguũragĩria andũ aku maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. We nĩwe ũguũragĩria andũ aku maũndũ marĩa marathugundĩrwo kusimu gwa Saitani. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũhithaga mũndũ waku ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũnene wa nene. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũmenyete nĩwe tumbũrĩte na tũkoiga wĩ Mwathani, na tũtuĩte matua mega na marũmu tũkoiga tũtikũinamĩrĩra Ngai ĩngĩ tiga we. Icio ingĩ ciothe nĩ ngai cia mĩhianano, citiguaga na itiĩciragia, na harĩa ciaigirwo nĩ ene cio itithamaga. No we Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũthiaga gĩkĩro na gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. We wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Ngai cia mĩhianano no ithamirio, no ithamirwo nacio, no we wĩ kũndũ guothe na nĩwe mwene thĩ. Nĩwe mwene ũhoti, nĩwe mwene hinya. Nĩkĩo twakũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũiga wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku. Ndehitha harĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Tũrĩithie maũndũ-inĩ mothe no tũtungate no tũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Jehova Jire ikara nani nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari, na rekei Ngai aikare na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani, na nĩ watinda na thayũ wa Ngai. Ithuĩ nĩ twatinda wega, na nĩ twatinda tũmenyereirwo nĩ Mwathani, na hinya wa Ngai witũ wakorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthomete maũndũ maigana ũna na tũkamamenya na tũkamataũkwo, na tũkera Ngai nĩ thengiũ, ona gũtuĩka no kũrĩ maragirio gũthikĩrĩria maũndũ. Angĩ nĩ Perigamo yao, angĩ nĩ Thuatira, angĩ nĩ athuri ao, nĩ aciari ao. No ndũkaigue wĩna thĩna hau ũiguĩte rĩ, no hagũkinyie igũrũ, na no hatũme ũkona Ngai. Na ndũgathaithe mũndũ atĩ atindi ũkĩmũthaitha reke njigue tu. Ihinda nĩ ikinyu rĩa kwaga gũthaitha ndaimono o ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Bwana asifiwe sana. Na ihinda nĩ ikinyu rĩa kwaga gwĩtigĩra mũndũ etuire matua make. Na ihinda nĩ ikinyu rĩa mũndũ emathĩrie Ngai, rĩa mũndũ ecarĩrie muoyo wa tene na tene. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na mũhunjia wanyu, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na pastor wanyu, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na athuri mahota gũtũma ũhĩe ũkaga Ngai, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na atumia mahota gũtũma ũhĩe ũkaga Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo gĩtarĩ cenjia na nĩkĩo gĩtarĩ garũrũka. Bwana asifiwe sana. Githĩ mũthuri twakũgarũrũkaga na agathiĩ akagĩa na mũciĩ ũngĩ? Githĩ mũtumia twakũgarũrũkaga na agathiĩ akagĩa na mũthuri ũngĩ? Na ciana icio kwanja ciaku igeta mũndũ ũngĩ baba ũgatigwo hau ũng'ethetie. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ndagarũrũkaga na ndacenjagia, na ndokĩrĩirie gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki arĩ o gĩtĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ mũthingu na nĩ mũtheru. Ndũrĩ ho gũtinda ũgĩtangĩka atĩ nĩ ndĩragirio thikĩrĩrie nĩ mũthuri, nĩ ndĩragirio thikĩrĩrie nĩ mũtumia, pastor witũ aranjĩrire ndigagũthikĩrĩrie. Ona tũtirĩ haha nĩ tondũ wa pastor wanyu, ona tũtirĩ haha nĩ tondũ wa mũthuri waku, twĩ haha nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, na matiĩgiria kanitha wa Ngai wongerereke na ũgĩe hinya. Matiĩgiria. Bwana asifiwe sana. Matirĩ hĩndĩ mangĩgiria kanitha wa Ngai ũthiĩ ũgĩkũraga na ũkĩongererekaga na ũkĩgĩa hinya. Tondũ ũhoro wa Thuatira na Perigamo nĩ ũhiũhĩire andũ mũno. Ona niĩ no ũhiũhĩire. We ndũĩ nĩ kũrutwo tũrarutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũtararakĩtwo. No orona niĩ ndaigua ta ngũrarakwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai rĩ. Yes, githĩ tingĩehere mbere ya icembe ngĩreke arĩa megũkĩrĩma makĩrĩme. Mwathani arogocwo. Na bado tũtirĩkĩrĩirie Thuatira, no yo ndĩrenda tũthiĩ na mbere nayo. Hallelujah. Na rĩu rĩ, haha nĩ haritũ, no nĩ hahũthũ twerekereria Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ hahũthũ twerekereria Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Githĩ tũtithomete maandĩko merĩ? Mũgendi wa gatatũ ndari, nĩ tũthomete thamaki wa mbere, thamaki wa kerĩ, na tũkaigua maũndũ marĩa tũiguĩte, na tũkamenya maũndũ marĩa tũmenyete, na nĩ tũtaũkĩtwo mũno nĩ roho wa Jezebel. Kũringana na comment iria andũ mara-comment, nĩ mataũkĩtwo mũno, ona niĩ nĩ ndaũkĩtwo mũno nĩ roho wa Jezebel. Na tũkona wambĩrĩirie kũraihu nĩ roho mũkũrũ, no wehereire
Bwana asifiwe sana. Na nĩ ihinda rĩega rĩa kũgocithia Ngai, na nĩkĩo ũrona no tũrathiĩ twa-upgrade-ĩte, na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa Rachel Wangari gũkorwo introduce-ĩte program ya Gĩthweri, na nĩ kũhunjio na Gĩthweri injiri, nĩ tondũ wa andũ arĩa matũrigicĩirie mataiguaga Gĩkũyũ. Nĩ gũkũhunjio na lugha iria ingĩ ciothe Ngai witũ ekũrekereria, as long as nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona no tũgwĩta Grace Romani haha oke ahunjie na Kĩnjeremani, no kũrĩ angĩ tũgwĩta haha oke mahunjie na Kĩ-Friends, na mahunjie biũ kiugo kĩa Ngai, nĩgetha ndũkanegwatie nĩ Gĩthũngũ ũtaiguire wega, kana nĩ Gĩkũyũ ũtaiguire wega, kana nĩ Gĩthweri ũtaiguire wega. Mwathani arogocwo mũno. Kĩ-Baranja nĩ mũgũka mũhunjie nakĩo, Kĩ-Dutch mũgũka mũhunjie nakĩo, tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ arenda. Na nĩndĩretĩkia harĩa Ngai witũ atũroretie, nĩndahunjia na mũraini ũmwe na Gĩkũyũ haha, kaba tũthiage mathaa 5 wa Kĩ-Baranja ũraigua Gĩkũyũ akahunjia na Kĩ-Baranja, wa Gĩthũngũ ũraigua Gĩthũngũ akahunjia na Gĩthũngũ. Hallelujah. Ni modeli nake akahunjia na Kĩarabu, akamera Jesu nĩ Mwathani na Kĩarabu. Amen. Na tũtirathaitha andũ, ti ũingĩ wa andũ tũrabatara, nĩ ũingĩ wa ũthingu na ũtheru na kwĩhoka Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kũmenyerera maathani ma Ngai, ti ũnene wa marĩtwa, big names, no. Rĩu ũrĩ orebo-inĩ ĩyo ya gwĩciria rĩtwa inene. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, ngumo na gĩtĩo cia thĩ ndatigire, o harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru, nĩho ndarutire ũtonga wa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũtonga wa matu-inĩ tũkũruta kũiga ngumo thĩ na itĩo cia thĩ ũbatithio-inĩ wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo mũgwĩka. Ũguo Stephen Mũgutu mwĩharagĩrie na lugha iria mũĩ cia na kũu, na ithuĩ twĩharĩrie na gũkũ. Tũtanoka-rĩ, tũkwamba gũtũma mĩario ĩthigana itũũra. Amen. O ta ũguo tũramĩtũma ona ũmũthĩ. Kana ndũretĩkia ta kũngĩikara ũguo? Hallelujah. Rĩu nĩtumĩte Jerusalem, nĩtũingĩrĩte Samaria hanini, tũingĩre Judea hanini, tũcoke tũhunjie thĩ yothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Josephine Njogu igawe esawa na Gĩkũyũ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngenagio mũno nĩ Paulo. Na ndĩciragia ũhoro wa mũthuri ũcio ngakena mũno na ngakĩthengio. Nĩ gũkorwo atĩ nĩ kwarĩ mũndũ ta Paulo ndĩrutaga nake. Paulo ũkĩmũrora ũguo-rĩ, onawe-rĩ, githĩ to wone ta hatarĩ ũndũ woĩ. Bwana asifiwe sana. No ũgĩ ũrĩa warĩ na mũthuri ũcio-rĩ, no ũmenyo ũrĩa ahereirwo igũrũ nĩ Ngai-rĩ, nĩ watũmire kanitha igĩe na hinya mahinda macio, ona mahinda maya tũrĩ. Na nĩekĩraga meciria makwa thayũ mũingĩ mũno. Ngamenya Paulo ti kũragana atoraganĩte, nĩoraganĩte, ti ngero atagerete, nĩagerete ngero. Bwana asifiwe sana. Na ngamenya o moko macio manyitaga marũa-rĩ, ibuku rĩcaini marũa-rĩ, ibuku ta rĩrĩ tũraheirwo nĩ watho biũ-rĩ, agacaini. Hallelujah. No rĩoya gatarĩrĩ
Jesu nĩ mwathani. O moko marĩkũ? O moko maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 2 na ngwĩciria nĩ tũtaũkĩtwo nginya hau tũkinyĩtie nĩ ũhoro wa Jezebel. No njugaga tũtinarĩkia. Nĩ tũgĩthoma haha kĩanda twaririkanio ũndũ, na tũgĩthoma haha kĩanda twaririkanio ũhoro wa Thuatira, ũhoro wa Perigamo, ũhoro wa Jezebel, tukagweta na tugakuoti harĩa Ngai witũ arenda twĩke atĩa. Tũtikoige nĩ tũrĩkĩtie. Ndũngĩrĩkia, ũhoro ũyũ nĩ mwarie na tũrawaria na dimension ĩmwe. No ũmenye kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte ciothe. Ũguo tũrarora na mwana ũyũ. Hallelujah. Thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 mũraini wa 21. No thikĩrĩrie we ũtũrĩte Thuatira, we ũtũrĩte Perigamo, mwathani arogocwo. We ũtũrĩte Perigamo, we ũtũrĩte Thuatira, ũthikĩrĩrie. Nĩwe harĩria gũthikĩrĩria mũndũ wa Ngai. Nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira. Nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira. Na nĩ aregete kwĩrira atigane na ũmaraya wake. Ndungata ĩno ĩhĩtithĩtio nĩ Jezebel. Mũndũ ũyũ ũhĩtithĩtio nĩ Jezebel, Ngai wa igũrũ nĩ amũhete ihinda rĩa kwĩrira nigetha kĩgongona kĩa ũmaraya kiehere thĩinĩ wake. Na nĩ ngũkwĩra kĩgongona kĩa ũmaraya nĩ kĩritũ, tondũ nĩkĩo kĩũragĩte ciana iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Ciana iria ikoragwo igĩconceive rĩrĩa ũmaraya ũrahũrwo nĩ nyingĩ, na nĩcio iteagwo cioro-inĩ, nĩcio iteagwo mĩkĩra-inĩ ya njĩra, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ũgĩthiĩ barabara-inĩ ndũkwaga gũthiĩ ũgĩtũnganaga na kondomu hũthĩre, na no matumbĩ ma mũndũrũme me hau. Ngai akairio ngoro nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ wa mawaganu. Ngai akairio ngoro nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa ũmaraya ũrĩa tũhũrĩte. Ũngĩthiĩ kĩara-inĩ ona tondũ ya mũganagia takataka, ũngĩmoria no makũhe ũhoro. Na ũmaraya nĩguo ũninĩte kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ ũpurĩte part ya kĩndũ 95% kũnyararithia na kũninithia wĩra wa Baba. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ ona kwĩna gĩko kĩu gĩothe, tondũ ona kwĩna ũru ũcio wothe, Ngai nĩ aheanĩte ihinda rĩa kwĩrira. Thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Thuatira na Perigamo nĩ gũthuranagwo itĩ cionene kũringana na ũrĩa andũ makomanagia na ũrĩa moaine. Na nĩ ũiguaga chairman agĩkwĩra thurĩrai mwarĩ wa ithe witũ ng'ania tondũ nĩ mwathĩki. Ti gwathĩka, nĩ tondũ maganaga nake. Thurĩrai mũirĩtu wa ng'ania chairleader wa youth wa diocese tondũ mũirĩtu ũcio kĩheo ti ĩni kĩa ũmaraya. Ũndũ ũyũ ũkairia Ngai ngoro na Ngai akaga gũkenio nĩ ithuĩ.
no Ngai nĩ tondũ nĩ arĩ tha na igongona nĩ rĩrarutikire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, agakũhe ihinda, akahe ihinda, no getĩkĩrĩka ihinda-inĩ rĩu rĩa kwĩrira. Bwana asifiwe sana. Rĩu kwĩ ihinda rĩrarĩho kanitha ũrathurana gũkũringana na ũrĩa wĩ mbeca. Rĩu ihinda rĩrĩ kũrathurana na ũrĩa ũngĩgũra nyama, na ũrĩa ũngĩgũra njohi nyingĩ, na ũrĩa ũngĩkorwo nĩ ũkuonekana we nĩ ũikarĩire mũthuri. Mathaa marĩa maingĩ nĩ ũrĩkoragwo na athuri aya, ndũragio gwaku, kana we mũthuri ndũragio gwaku nĩ mũtumia waku wacererwo. Bwana asifiwe sana. Na rĩu gũthuranagwo ta mĩkawa ĩno ĩigagwo mataũni-inĩ kũringana na ũrĩa shape yaku ĩhana. Wakorwo wĩ mũtumia wĩna figure 8 nĩ ũkuona gĩtĩ, na wĩ mũthaka na wĩ mwerũ, nĩkĩo ũrona andũ matũrĩte manyuĩte ndawa cia kwĩyeruhia, aingĩ nĩgetha mathurwo kanitha, ona aingĩ ti nĩgetha mone athuri, nĩgetha mathurwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ rĩngĩ haha amen no yage. Kanitha ũgatuĩka tarĩ kwa macindano ma mĩhumbĩre, Ngai akairio ngoro nĩ maũndũ maya. Thabarĩ ikaharĩrĩrio, mũkerwo nĩ mahoya kũrathio, kana mũkerwo nĩ ũtungata fulani kũrathio wa thikũ ithatũ. Nĩkĩo gĩtũmaga wone moragĩra iria-inĩ na tũtarũ, kaigua kanitha nĩ wathira, acio nĩ mathira, acio nĩ mathira. Ngai nĩ atũthare. No ngĩigua to kũrarakwo nĩ ũndũ ũyũ, ndĩrakwĩra wehere mbere ya icembe. Bwana asifiwe sana. Kanitha ũkanyararĩka, kanitha ũkagĩrwo kĩene, na nĩkĩo ona ateti aitũ matingĩigua thĩna gũka gũcokanĩria hau kĩgongona-inĩ, tondũ makoragwo na maciarĩndĩ macio me hau, makoragwo na mastresara. Bwana asifiwe sana. Nĩ mamoĩ wega. Arariu haiya, tondũ nĩ mũhonoku, ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, mũtumia ũyũ tũkoragwo nake nyama-inĩ, njohi-inĩ, mũthuri ũyũ tũkoragwo nake nĩ kũũru. Ariũ na arĩ ithe witũ andũ nĩ moime methare, mehoke Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtendete waganu. Ndiũĩ na ndingĩhota gũtaũkwo na ndingĩhota kũmenya ũrĩa we ũkuaga kanitha wa Ngai, no ũrĩa tũũkuaga tiguo. Bwana asifiwe sana. Kanitha ũngĩkorwo ũhana thinacara ĩtigĩtie kuota, ndũngĩona gĩtĩ, wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia. No nginya ũkorwo wĩna shape njega, na wĩ mũthaka, na wĩ mũndũ ũĩ gwĩthamba. Amen. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo nĩguo Thuatira kũhana, na nĩguo Perigamo kũhana. Maitho marĩa monaga ma kĩroho ma kũmenya mũndũ ũngĩhokeka na indo cia Ngai nĩ maninirwo nĩ Jezebeli, akĩhingũra maitho mangĩ ma mwĩrĩ na thakame, akĩhingũra maitho mangĩ ma mwĩrĩ na thakame, ma kuona kĩrĩa mwĩrĩ wĩriragĩria. Ma kuona kĩrĩa mwĩrĩ wendaga, ma kuona kĩrĩa mwĩrĩ na maitho na merirĩria ma mwĩrĩ kĩrĩa gĩkenagia mwĩrĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Hinya wa gũtoria ndaimono ĩno ya Jezebeli no umire guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩ aũrekereirie, no tũtiraũtaũkwo na tũtiraũmenya.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ngĩhana ta ũraregana na watho, nĩ weheragio komiti-inĩ ĩyo. Na no kuo anake aitũ aingĩ maintroduceirwo ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, na atumia aingĩ maintroduceirwo ũhoro-inĩ wa lesbianism. Igũrũ mũno. Thĩinĩ wa makanitha gũtirĩ kĩndũ kĩ igũrũ ta gayism na lesbianism. Rĩu andũ na nĩmatigire kũrĩrĩra athuri, marĩragĩra atumia wenzao. Andũ nĩmatigire, anake nĩmatigire kũrĩrĩra airĩtu, marĩragĩra anake wenzao. Tondũ thĩna nĩ wombire thĩ na waganu nĩ wombire thĩ. Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩ ithuĩ nĩ mehia maya. Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩ ithuĩ nĩ waganu ũyũ. Bwana asifiwe sana. Thikũ ici nĩ kũritũ na nĩ kũũru. Ngai witũ nĩ arĩ hinya, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ekuohora mũndũ ũrenda kuohorwo. Nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21, tũtige kũrarakwo maitho mũno nĩ mbakĩ. Tũigue hena rĩũrĩro, tũigue hena ihinda, na nĩ rĩrĩ ũhetwo nĩ Ngai. Wĩrirĩre mũthamaki wa thamaki. Umbũre na uge Jesũ nĩ mwathani, ũtigane na waganu ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na irumi iria ikoragwo kũndũ kũu nĩ irumi njũru. Na kũmakio. Tigai kũmakio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Makio nĩ kiugo kĩa ũyũ ũrĩ hinya, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira, na nĩaregete kwĩrira, atigane na ũmaraya wake. Mirango ya kanitha ũguo kĩingĩra ti rĩrĩa waingĩraga ũkaigua kwĩna presence ya Ngai compound ĩyo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũraika wa ũtheri agĩkinya kũu atũngagwo nĩ gĩko. Atũngagwo nĩ mũrukĩ wa mehia maingĩ. Atũngagwo nĩ ũtharia. Atũngagwo nĩ ũmaraya. Wabici-inĩ icio moigaga gĩkĩ ti kĩo kĩgongona ĩno nĩ wabici. Ngai nĩ atũteithie. Amen. Nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira, na nĩ aregete kwĩrira, atigane na ũmaraya wake. Ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Ngai, rekei twarahũke na tũhonokio na tũtherio nĩ thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai witũ, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Twaga kũigua mũraini wa 21, nĩ ũkũigua ngero iria ikũgerwo mũraini wa 22 na 23. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩ na tha na niĩ, nĩ arĩ na tha nawe, nĩ aragũcaĩra tondũ wĩra wa moko make. No wĩra wa moko maya ma Ngai nĩ ũremire Ngai, nĩ ũkararirie Ngai mũno. Na kĩgongona kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Jezebel, wa Thuatira na Perigamo nĩ ũmaraya. Namba 2 nĩ ũhoi wa mĩhianano. Ũhoi wa mĩhianano wĩ igũrũ mũno makanitha-inĩ. Andũ matiretĩkia atungatĩri arĩa mekuo tondũ nĩ a Perigamo na Thuatira. Nĩkĩo gĩtũmaga wone
tondu wacioho na matiendaga kuma kuo na matiendaga kuohoka, mendaga huduma cia weekdays nigetha kwao ndakage gĩtĩ-inĩ, ndakae kũũrio ũrarĩ kũ. Kĩu no kĩoho, tondu andũ aingĩ matungataga nigetha makenie andũ, matitungataga nigetha makenie Ngai, matitungataga nigetha makenie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, matungataga nigetha makenie ma-chairman, ma-pastor, ma-chairlady. Ona ndangĩenda amenyeke nĩathiaga huduma handũ hangĩ, ĩthiagwo na hitho. Ona ũngĩhe mũndũ appointment ya Thursday akwĩraga ndũngĩoneka mũthenya ũngĩ, thiĩ ũgoka Sunday, na ithuĩ rĩu nĩtuohĩgire Sunday. Nĩwamenya niĩ nĩ niĩ ngoragwo, thiĩ kuo wohorerwo kuo, okorwo nĩ kũrohoranwo, wacha kunisumbua. Bwana asifiwe sana. Urona ta mũkoragwo na huduma rĩ, ũkĩra mũndũ thiĩ ũgoka Sunday. Sunday ndingĩoneka tondũ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ mwarimũ wa Sunday school kanitha gwitũ. Na nĩkĩ githĩ ti kanitha? Nĩkĩ kĩrakũgia? Wakorwo ndũrenda kuohoka rĩ, ndũkindĩrie kũrĩ ũrĩ na ũtĩe kũ, tũtige gũtaganĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtũhetwo ihinda rĩa kwĩrira ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩtũhetwo ihinda rĩa kwĩrekereria moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nigetha tume kĩoho-inĩ gĩkĩ kĩa Jezebeli, na nigetha tume kĩoho-inĩ gĩkĩ gĩa Perigamo na Thuatira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamũra-inĩ ga 22. Nĩ atĩa tũngiuga tũtiguĩte na tũtiarĩtie? Ona ũrĩa tũtarĩtie Roho wa Ngai nĩ egũtũteithia kwaria, na ũrĩa twarĩtie rĩ, Ngai witũ arotũma ũrute wĩra thĩinĩ witũ. Ciatuĩkire njera nĩma military, andũ mahanire tarĩ kĩnji-inĩ maikĩtio, mahanire tarĩ kĩnji-inĩ maikĩtio, na mũndũ mũikie kĩnji-inĩ ndũrĩ ndahotaga kwĩgarũra, ndahotaga kũrũga na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo gĩtũmaga wone huduma ta gwitũ ihũrĩte mũno Wednesday na Thursday. Watĩra mũndũ ũcio akarakara, rĩu atwĩrire nĩ aroka ndaroka, tondũ ũrenda ũhudumirwo kũu ũcoke Perigamo. Nĩtũkũrega gũitanga anointing itũ, kũmĩoyaga mũkamĩcabirisha Perigamo na Thuatira, na tungatĩri arĩa mekaga deliverance mũigue na mũthikĩrĩrie. Tũtigũkuo wana nĩ Jezebeli hĩndĩ ĩngĩ, na tũtigũkuo wana nĩ Thuatira hĩndĩ ĩngĩ na Perigamo. Amen. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 22, na hau nĩho ũhoro ũrĩ atĩrĩrĩ, ngũkĩmũrekania ũrĩrĩ igũrũ, na arĩa matharanagia nake ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene, ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, ngũkĩmũrekania ũrĩrĩ igũrũ, na arĩa matharanagia nake ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene, marega kwĩrira matigane na ciĩko ciake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ona rĩngĩ na rĩngĩ ndĩroragĩrwo mũndũ ũguo, ũkamũria ũthiaga kanitha kũ, thiaga kũndũ kũna, na nĩwonete mũtungatĩri waku ũcio akoragwo mbica ndonekaga. Niĩ nĩ itarĩ na wĩra wa kũruta njikare hau ngwetereire. Nũ ũyũ ũtekaga ũrĩa Gathoni oigaga.
ate ui pastor itu ndonekaga akoragwo busy, bishop niwe ũtarĩ na ũndũ wa gwĩka, reverend niwe ũtarĩ na wĩra wa kũruta. Hallelujah. Tiu kana wanekora hatĩka-inĩ ũkiuga pastor wanyu e busy, nĩkĩo ũroka kũrĩa Theophilus, kana nĩkĩo ũrathiĩ kanitha ũrĩa ũngĩ. Thiĩ warie nake ũmwĩre ũguo wanjĩra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone woka wanjĩra reke ngumbũrĩre, ngakũria thiaga kanitha kũ, thiaga kũna. Ũregaga kwaria na akoragwo busy ndanyitĩkaga, thiĩ ũtigĩrĩre nĩ wamuona ũmwethe, kanĩa wanyona atĩa. Ithe ti kuo twaraga gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Niĩ ũtakĩndehagĩra gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Nĩ muonire mũtumia ũrĩa watahagĩrwo twana tũhĩĩ twĩrĩ, tũthiĩ tũgatuĩke ngombo, tagĩrire anointing kũndũ kũngĩ. Agĩrire kũrĩa arutaga, o nawe we ũruta gĩcunjĩ gũkũ. Anointing yaku ĩ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtorania wĩ gũkũ. Ate busy ndonekaga, thiĩte ngamũrora ũkamenya ũyũ nĩ ahenani ũyũ. Thiĩte ngamũrora maita merĩ, thiĩ rĩa kana na rĩa gatano tigĩre nĩ wamuona. Bwana asifiwe sana. Ũramũnyarara nĩkĩ? Ũranyarara mũtungatĩri ũcio wanyu nĩkĩ? Tiga kũmũnyarara. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Wangari wake rĩ, nĩo matakoragwo na wĩra wa kũruta, matindaga magwetereire Thursday na Wednesday, nĩgetha Sunday ũroke kanitha tene. We jihadhari sana. Ngai witũ nĩ atũhete ihinda rĩa kwĩrira. Ndũngĩthiĩ kũgetha mũgũnda wene, na mũgũnda wa gũkombora ti waku, nĩ gũkombora ũkomborete. Mwene no akwĩraga no tigĩtie mĩeri 2 ũnjokerie mũgũnda kana werũhie rici. Bwana asifiwe sana. Ũtigĩtie thikũ to mũgũnda nĩ wa gũkombora, no wĩ waku. Ũthiaga kuona bunjo, wĩna banga na icembe na hũma, kana ũtarĩ, mũgũnda waku no ũingĩraga wega no kaigua gĩkena. Na ona wĩ wa gũkombora nĩ ũiguaga harĩ ũndũ ũtigĩtie, na ndĩroiga andũ matigagĩkombore mĩgũnda. Komborai biũ. Ũhonokio ti mũgũnda wa gũkomborwo. Amen. Maandĩko maroiga atĩrĩ, ngũkĩmũrekania ũrĩrĩ igũrũ. Thikĩrĩria haha no nyite wega. Na arĩa matharanagia nake ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene, marega kwĩrira matigane na ciĩko ciake. Ciĩko ciake, ciĩko cia Jezebel, ciĩko cia mũtungatĩri ũyũ watahirwo meciria nĩ Jezebel. Nĩ andũ igana matengemanĩtio ũrĩrĩ nĩ mĩrimũ ya ũmaraya, makerorerwo nĩ andũ othe. Nĩ andũ igana maharaganĩtio nĩ ndawa iria manyuaga cia kũhũra ũmaraya nacio, makaharaganio mũthenya barigici, na nginya mũndũ ũcio kana gake kanini gakamenya mami nĩ ndawa aranyuĩte cia ũmaraya, baba nĩ ndawa aranyuĩte cia ũmaraya. Ũgakomio gĩtanda-inĩ andũ magakwĩrorera, ũyũ rĩ nĩ gũkĩra aranyuire irakĩra, ĩratũma anyitwo nĩ heart attack. Agacoka arwara akerwo ararĩ mũndũ, akua akerwo ararĩ mũndũ wa bata mũno. Na nĩ wega kwandĩkaga hau na arakuire nĩ kũnyua ndawa cia ũmaraya.
arakuire akinyua mũrĩria twathomire tukĩigua thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na nĩ ũkũndirikania nĩ Danieli cigana. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgetha magĩe na hinya wa kũhũra ũmaraya. Githĩ tũtithomete ũndũ ũcio nawe haha? Ngai akamaharagania, ũkaigua nĩ mathira, no kaigua angĩ nĩ andũ meigweta, no kaigua angĩ nĩ andũ moĩkaine, ukamakaga. Bwana asifiwe sana. Ukaiguaga hĩ na tutigire haha agĩtwĩra thiĩ airport. Atutigire haha agĩtwĩra thiĩ airport. Athiĩ airport ethire akĩrutwo nyũmba cia toro na kũu. Akuĩte. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nikio maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngũkĩmũrekanio rĩrĩ igũrũ. Nĩ andũ aigana we wĩna ũira wao marekanĩtio ũrĩrĩ igũrũ nĩ Ngai makuĩte. Magathira na ũhoro ũcio ũkariganĩra. Na ũrarĩ na gĩtĩ gĩa chairman wa mũnanda gĩgathuranwo rũciũ, kwanja gĩtiraraga gĩtangathagwo hau hau. Chairman ũrĩa wa mũnanda wa harĩa rĩ, ndaragĩkuire. Arathiĩte gwĩkenia na gũkũ na ndawa ici ciĩtagwo mũrĩria ĩ. Haleluya. Gũgatangathwo chairman wake Mũnyinyi akerwo ikarĩra gĩtĩ kamũira thikũ igũgĩthira iria iheanĩtwo. Haya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũriplaceagwo hau hau. Ona family ndĩheagwo ihinda rĩa gũcakaya. Mataiguĩte gĩtĩ gĩa ithe nĩkĩoywo. Nĩ thoni. Tarĩu ndingĩharaga na ndagĩka-inĩ ta ĩno gĩtĩ kĩa bishop gĩikare gĩtoetwo. Gĩkuoywo ona itarĩ ndĩrathikwo. Ũguo nĩguo ndĩrenda kuga. Bwana asifiwe sana. Kĩoyagwo hau hau. Na arĩa matigwo makagĩrekana kamwena. Makamenya yes, nĩ ndona time njega ya gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ. Ũyũ mũndũ ona atũrĩte agiĩte, ona no Ngai angĩ nĩ gũkena makenaga. Nĩgetha maikarĩre gĩtĩ kĩu kĩrarĩ gĩaku. Tondũ nĩ ũharaganĩirio. Bwana asifiwe sana. Wakua wĩ MCA ndũgecirie atĩ gĩtĩ kĩu nĩ gĩkũrara gĩtaikarĩirwo. Wĩ MP gĩtĩ kĩu gĩkũrara gĩikarĩirwo. Wĩ Bishop gĩkũrara gĩikarĩirwo. Wĩ Reverend gĩkũrara gĩikarĩirwo. Kwanja tiga ũguo na mathuranagĩra barabara magĩũka macakaya. Rĩu tondũ ũcio nĩ agĩthiĩ rĩ, tondũ gĩthire nĩ agĩthiĩ rĩ, mũtikĩmenya nũ na ndĩrona niĩ ta ingĩagĩrĩra hau. We nĩguo gũthiaga Kenya nĩ kũũru. Ũgĩthikwo gũthikanagwo na acting governor na senator na bishop na no tigire mwĩrĩ wathi kũhĩa. Waganu nĩguo kũrutire thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Gũtingĩtuka rĩrĩa ũkũrekanio ũrĩrĩ igũrũ. Na andũ arĩa makumaga thutha na arĩa magũkuagĩra briefcase. Angĩ mariũkaga nĩ ng'ania wakuĩra rũnjini. Magacoka makoima ta maka nĩguo nĩ akua. Ndarĩ ho. Menyai atĩrĩ tega chairman atĩrĩrĩ wa mwena wa membũrĩ ya kĩanda. Mamenyere megũcokanĩrĩra na tũmenye nũ tũkũnegera gĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Halo.
niguo nda confirm ndariho tamaka ndariho haho na ndarutitwo nĩ thigari cietereirwo menyagia atiriri no kumu replace Mwathani arogocwo. Ona ndukoragwo kinyĩtio birinji-inĩ waharaganio nĩ Ngai ũrĩrĩ igũrũ andũ arĩa matharanagia nawe nĩ kuona mona mamakaga hĩndĩ haya nĩ akua gũthitũka ta gwa kũhiũka nda tamaka nĩ athiĩ ekai atiriri rekei tũtũngane mũkawa mũna gwake mũciĩ tũgathi rũciũ magacoka magoka gwaku mũciĩ nĩtũramwendete mũno no Ngai aramwenda makĩria na hau thĩinĩ makwa makĩrĩkia atiriri no nĩ ngatho nĩ tondũ wa mũcenjio ũyũ gũtiga gĩtĩ gĩkĩ nĩ ngũkĩoya nĩ ngatho nĩ tondũ wa bishop ũyũ gũkĩga rĩu nĩ ndaikarĩra gĩtĩ kĩa bishop ũgĩoka pole sana mũtikamake na tũtambaya itoĩ kũrĩa andũ marutaga mũtikamake ũgeciria andũ makũrĩrithĩtie no ngoro ikenete nigetha gĩtĩ kĩo nĩ mũikarĩri akĩrĩ kũharaganio haraganĩtio nĩ Ngai Mwathani arogocwo no menye ũrĩa ũkũreplacaga gĩtĩ-inĩ kĩu akoragwo gwaku agĩthondekithia kĩrĩa harĩa hamegũikara ambagĩrĩria wĩra hau githĩ mũtiakĩona ũrĩa ndĩkĩo ũguo nĩ mũngĩhe gĩtĩ niĩ no hote kũruta ambagĩrĩria wĩra gwaku haleluya Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tume cioho-inĩ ici cia waganu rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩu nĩ ũtonga ũrĩkũ ũyũ ũretĩĩa naguo ũtathiraga ona ũngĩkĩaga gũgĩthira we ũgagĩthira Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tũtige indo ici tũnyitĩte tũcirekie ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ndũrĩ kĩndũ ũgũthikwo nakĩo na hĩndĩ ya mathiko magoka na tũsikabu na nguo njirũ ndiũ no oigire no Saitani ndoya hana nduma ndiũ no oigire nguo njirũ nĩcio igĩkagĩrwo hĩndĩ ya mathiko magagĩũka na nguo njirũ na hĩndĩ mũndũ ũkona mũndũ arandĩka ũgeciria nĩ speech na ũrĩa mũhunjia arahunjia na arandĩka wodina ndĩna mĩtĩ 1,000 hakarũgama mũndũ ũrĩa ũrarĩ mũrata wake mũno akauga na rĩu ona nĩndĩronaga magĩcera na John Gĩthirĩ icio nĩ kura 30 no koya ngarĩtwo narua ũgeciragia andũ marandĩka kiugo na marandĩka kũrĩa kura irĩ oi andũ a Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ Margaret Wairiũ koroiga atĩa hii wiki kuna mama wa 68 years on Tuesday amekufia kwa kijana wa miaka 25 wa pikipiki na huku kwetu we Margaret ta twandĩkĩra na hau hanyu ũrĩa hetagwo no ndũkanĩrĩre Bwana asifiwe sana nĩkwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha oi tajira githĩ tũtirakĩario maũndũ marĩa tũkĩiguĩte na marĩa tũkĩonete mũtikĩrekei tũkĩmathome kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha tũgarũrũke tũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda Ngai witũ nĩ arĩ tha atĩ ngũkĩmũrekania ũrĩrĩ igũrũ na arĩa matharanagia nake tiga ũguo ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene marega kwĩrira matigane na ciĩko ciake na nĩ mĩnyamaro tondũ rĩu mũndũ angĩkua mwĩnake rĩ
no menya nĩ kũrĩ kaũndũ kahiũkaga mũno media-inĩ gakahiũka ũkonanio andũ marĩ kuona makoiga ũyũ rĩ nĩ ũrĩa ũroragire senator ũrĩa, ũyũ nĩ ũrĩa ũrutithagia senator nguo, ũyũ nĩ ũrĩa ũrutithagia MP nguo. Nĩ mĩnyamaro ya meciria. Wathiĩ kũhaica bikibiki mũndũ wa bikibiki nĩ ndĩronete kĩrĩa-inĩ aya mathĩka wĩ mũũru atĩa we, kawĩ mũũru atĩa. Ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene marega kwĩrira matigane na ciĩko ciake. Ũguo nĩ harĩ na ihinda tũhetwo nĩ Ngai witũ rĩa kwĩrira. Nĩ harĩ na ihinda tũhetwo nĩ Ngai mwene hinya na mwene thayũ rĩa kwĩrega na rĩa kwĩyamũrĩra Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Mĩnyamaro ĩno ũkũgĩa nayo ĩgũthũkagia meciria, ĩgagũthũkia ngoro, na hĩndĩ ĩyo Jezebeli nĩgũthekerera aragũthekerera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkonaga Jezebeli mũbango wake abanga harĩkia nĩ gũthenga agatigĩrĩra ruo, mĩnyamaro na ndũretaũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩyamũrĩra Jesu Kristo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩrira. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩyamũrĩra ũthamaki wa igũrũ ũrĩa ũtaracenjia na ũtaragarũrũka. Tondũ thoni, waganu no ũgwĩkwo thoni. Waganu no ũgwĩkwo thoni. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Hallelujah. Tarĩkĩrĩria gũka kabla-inĩ ga 23. Na nĩ kũũraga ngoraga ciana ciake na gĩkuũ. Mũthĩnjĩri Ngai ũcio mũtungatĩri ũcio waherirwo nĩ Jezebel. Tathikĩrĩria haha wega mũno. Namo makanitha mothe makamenya niĩ nĩ niĩ mũtuĩria higo-inĩ ona ngoro-inĩ, na inyuĩ nĩngamũhe o mũndũ kũringana na ciĩko ciake. Ngai ũyũ atuĩragia, Ngai ũyũ nĩwe mũtuĩria maũndũ mothe nginya higo-inĩ. Ũguo Ngai nĩoĩ higo ciaku, nĩoĩ ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Na roiga nĩ kũũraga nginya ciana. Nĩ ciana cigana ikuĩrĩire njohi-inĩ, nĩ ciana cigana ithirĩire ũmaraya-inĩ, nĩ ciana cigana ikuĩrĩire ndawa-inĩ cia kũrebia. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ Ngai atuĩragia nginya higo-inĩ akamena ĩno higo nĩ njogomu, nĩ ogometio nĩ Jezebeli. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩkamenya we ũkwĩhithĩte mũno, no kuonete wĩ mũcori mũno. Nĩguo njĩragwo nĩ Reverend Lecho, ndũkanone wĩ mũcori, no keona wĩ mũcori mũno. No Ngai ũrĩa twendete atuĩragia nginya higo-inĩ. Hau ũreciria hatiratuĩrio nĩ haratuĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Take to gula Josephine Wanjoya atwĩra atĩ I saw a man here, widower. He was in his early 70s, come home and married a very young woman, and so they call it the blue pill, killed him. Icio blue pill rĩ, ngona ndigũcoka kwenda kara ya blue. Cionetie andũ kanyoni, cionetie andũ rũgano, cionetie andũ mathĩna, cirĩte mũnene nginya mũnyinyi, citũmĩte athuri
matigie atumia maria ndigwa ciana ici ikona mathina ikona minyamaro ni tondu wa waganu wa ithe ni tondu wa mawaganu ma nyina Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ itumĩte andũ moneruo itumĩte andũ makue mathikwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku take twambe tũheo rwĩmbo gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru rwĩmbo Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Kania imokoine maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova we mwarekanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova ithe wa maroho maitũ gĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori
weke mũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Nĩndona mwĩna maũndũ andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na nĩndona atĩrĩrĩ, nĩ mũthomete na nĩ mũiguĩte na nĩ muonete. Ũguo rĩ, kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũtaũkwo, nĩ tũgũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai mũno, tondũ ndathoma maũndũ marĩa mũrandĩka haha rĩ, nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũiguĩte na maũndũ marĩa wonete marĩ thithi. Ĩĩ nĩ ũrĩ wamenya kiugo gĩa ũtorania gĩtiaragio mũno, no ciugo iria irĩ thithi na cia ũra thoni nĩcio ũiguaga nyingĩ. No Ngai atũteithirie mũno, na no Ngai atũhotanĩire mũno. Ta rĩu ngĩciria ũhoro wa mĩaka 25 na 70 rĩ, ona tondũ Gathoni aragĩtwĩra atĩ nĩ rũbani rwatunyũki, na ithe nduona biũ biũ ũcio nĩ waganu, nĩ waganu. Ũcio akĩrĩ waganu wa hybrid, akĩrĩ waganu wa grade. Haya, na ndagweta kiugo kĩu ndaririkana atĩrĩrĩ, no nĩ ngũtuĩria maandĩko macio harĩa marĩ. Ũhoro wa waganu ũrĩa ũkongerereka na ũgakorwo level ĩrĩkũ. Nĩ gwetha maandĩko macio wega, ndikae kwaria andũ itararirikana wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩire tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũthare. Hewa nyandĩkĩra message haha njĩra atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ũrarĩria, niĩ mũthuri wakwa andigire na twana twĩrĩ, narĩ manager mũnene mũno handũ. Nathire thabarĩ icio mathiaga, arutirwo rumu akuĩte, anyuĩte ndawa icio ikamũimbia nginya makai. Na atĩ nĩ acionete bagi-inĩ akĩmũbangĩra indo. Akĩmũria mũrũ wa ithe witũ, kaĩ ũhũthagĩra ici? Niĩ na ndirakũria rĩ, ndutige kũhũthĩra ndawa ici na nĩ igũkũnina. Akĩmwĩra ona ndakweta kĩrĩwe ũgũkua. Nĩguo njĩra, ona ndakweta kĩrĩwe ũgũkua. Na rĩu nĩ agereire thĩna-inĩ tondũ nĩ atunyirwo indo ciothe nĩ brothers rĩ. Ngererio
ini nĩ mathainwo ona gwatuĩkaga nĩwe wamũraga ũkarigwo atĩ nĩwe wamũhete ndawa. Ĩ nĩ mũĩ aciari nĩ mũrĩtiga gũkuithia atumia arĩa mahikĩtio nĩ ariũ anyu mũrigo? Ti othe maramoraga, nĩ ariũ anyu mareyũraga. Nĩ mũrĩtiga kũmakuithia mĩrigo. Mwanake athiaga na nakuga akua nĩ mũkora acokererwo. No wakwĩra mũirĩtu ũcio wene nĩ mũragani? Ti othe ũru. Menya nawe mũrũguo ti mwega kana ũmenye nawe mwarĩguo ti mwega. Bwana asifiwe sana. Ũratua waku niwe mũraika? Ciana nyingĩ itigĩtwo ikĩrĩra. Ciana nyingĩ itigĩtwo na maithori ariũ na ithe witũ. Ũyũ wakua na akuĩrĩire rumu, ũkarigwo atĩrĩrĩ rumu ĩyo na matiarĩ na mũkarĩ. Na mathaino nĩ ambĩrĩria kuga we nĩwe ũramũragire, nĩwe ũramũrogire. Ona blue pill no kũrogwo. Nĩ ũkuma gũkũ ndũgũkĩninĩra ciana. Ũrage ũcio rĩu ũkũraga ũrĩ kũngĩ. Nake ndamũhithĩra mwĩra maitũ nĩ mũrũguo mwaganu. Na angĩgũtũkia rĩ, nĩguo njĩra ndamũhithĩra. Na angĩgũtũkia rĩ, tondũ rĩrĩ ciana ici ciaku ithano gũtirĩ wa ithe na ũngĩ. Angĩgũtũkia na ũmaraya rĩ, ndangĩaga gũkua. We ona no mũnyaka wanyitire. Kĩhonoka tene. Nĩguo njĩra haha, nĩguo erire mathaino. Akĩmwĩra mũrũguo angĩgũtũkia rĩ, ũrĩa wanahũra ũmaraya rĩ, tondũ mũrũguo nĩ akĩnjĩraga rĩ, kaya gũgĩtũra. Rĩu ngũgĩciria ndikĩrĩci ndananjĩra kũrĩa magĩkinyanĩtie. Ndiũĩ kana no maretana maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ. Tareke tũcoke kamũra-inĩ ga 21. Nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira. Nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira ariũ na arĩ ithe witũ. Na andũ a Ngai nĩ maregete kwĩrira. Andũ a Ngai nĩ maregete kwĩrira. Marenda kwĩnyitĩrĩra harĩa Perigamo to gũtiũragio mehia maritũ. Marenda kwĩnyitĩrĩra harĩa Thuatira tondũ matitindĩkagĩrĩrio kiugo kĩa Ngai. Anjĩra harĩ mũndũ mũnene mũno. Anjĩra na mĩaka igana ona kĩndũ 6 kuma akua. Na by then mĩaka 6 mũndũ wakĩrĩhagwo hakuhĩ 450 rĩ, githĩ ti mũndũ warĩ mũnene. No rĩu igakorwo nĩ cia kũmũnyararithia. Nĩ ciake handũ cia igocithie Ngai cikanyarithia wĩra wa Ngai. Cikaraganĩrio gĩtanda-inĩ mũthenya ũcio. Tua matua mega ma gũtungata Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. No tungate Ngai na indo ciaku. No mũtumia njĩra niĩ ndĩ sawa, mimi niko sawa. Ngai nĩ andirikanire. Tondũ nani ndakĩrĩ o mũthomu. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ ciana itirĩ na ithe. Bwana asifiwe sana. Ciana itirĩ na ithe. Nĩ athikwo. Atĩ agiririo gũthika mũthuri wake agĩthiĩ kũmũthika na hinya. Akiuga niĩ ti ndĩramũragire. Nĩ ndawa cia waganu iramũragire. Akĩra mama we na ithe mũnyinyi nĩ ndawa cia waganu. Kamĩtĩ nĩ ĩtige kũhithwo. By the way, mũtikwendwo mũgĩe guoya atumia ona inyuĩ. Mũtikwendwo mũgĩe guoya. Guoya nĩ iherithia. Guoya nĩ iherithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai tondũ ndarĩ guoya.
na mama thainro ni matige kuigirira airitu ni ati nio moraga thuri yao tio we ndui muruguo ni mwaganu niguo renda guthondeka wenda guthondeka muruguo ni kiria ni Gaburieli kana ni Melikisedeki we ni mwaganu muruguo biu ona wone munene kuria wabici ri menya ni mwaganu atakiandikaga mundu atakiandikaga iritu atonanite nao muruguo kiri muruguo ndumenya nota uko notio na thino gakuithia murigo mutumia wake na rigio na to kwangia akuire tene ni kunyitirwo ni mahoya ma mutumia uyu muruguo to kwangia thikirwo tene matuko ni marathia thire rakinyia miaka 54 cokeria Ngai ngatho ni ramuonire miaka 54 Ngai tu ni mwihokeku na atumia tiingi mamomoraga micii mahikaga moimete ho no le waguruka hanaga thangaraiti athaga thuka biu no le wagira anyitagirira mucii no murume nake arokorwo ni mami's boy Ngai atuiguirire tha pole aria mugereire kuu na tukorera kumucokia na thutha ngwendaga kumumiriria ayaya Ngai tu ni mwihokeku Ngai tu ni atuhete ihinda ria kwirira ariu na ari aithe witu waigua mugambo wa Jesu Kristo tiga kumia ngoro tondu ihinda ni ikinyu lio tumure kanua gakuge Jesu ni mwathani ona no kuri atumia mahikaga mauka kwambiria gutawara kwanyu arogia biu na meciragia matiramenyeka agoko gakoraga your brother mwari anagira nake na mwanyuanagira nake rimutingionana arahewo uru waku ni mundu maikarite nake miaka 5 na we maikarite nake miaka 35 Ngai witu ni atuiguirire tha roho wokoro ku kaingira meciini roho wa tamo kaingira meciini akwa murwanyu kwa ndari tamo gakora mukani ari tama akanyuithio roho uyu wa Jezebel no menye Jezebel niwe watumire Ahab agatunyana mwathani rogoco Ngai ni atuiguirire tha na Ngai aturirikane Ngai ni atuhonokie tondu ni tuhetwo ihinda ria kwirira Ngai ni atuhete ihinda ria kuigua mugambo wake Trekete kiro rwimbo wa Gladys Wairimu Yesu mwana wa Mungu Tatukiro rwimbo rwa Jose wanifuata, wanisaka, wanataka